Twagucokeria ngatho ni guthii na mbere na kunyitanira na ithwe mitambo-ini ya Inoro TV. Ndereti-ini itu ya ugima wa mwiri hwaini wa umuthi ndirenda twaririe uhoro wigie kuganda mwiri, thina wa kuganda mwiri. Hihi uyu ni thina, ni murimu kana ni kionereria tugia gukorwo ati wina murimu thiini wa mwiri waku? Ungikorwo wina kiuria o giothe kana mawoni no utwandikire namba itu ya SMS ni 2288 na twina ndagitari Ann Kamunge. Ndagitari, uhoro waku? Ndi mwega muno. Thengio muno ni guka. Na thengio ni kuniita tena ndacokia ngatho. Niguo andu aingi maugaga atiriri riria kwina heho kana rimwe tu ni ngoragwo ngiganda guoko amwe makaganda kuguru na ti kuheha. Kwina ngurani ya kuganda na kuheha, na githungu tugwitaga numbness. Numbness ni murimu kana kuganda ni murimu? Okay. Gicokia kiuria kiu atiriri, numbness kana iria tugaga kuganda no ukorwo wi murimu na no ukorwo ndariri ya thina ungi. Now, ugukorwo wi ndariri ya thina ungi niki? To ni tugaga ni hari maundu maingi makorwo magicungiriria kurehe thina wa kuganda, na ungikorwo wina mirimu ingi thiini wa mwiri ri ni ciaraga igakorwo igakurehe ndariri ino ya kuganda. No ni twambe twire muthikiriria witu na mwiroreri witu ri numbness kana kuganda niki? Tondu andu aingi matikoragwo makidifferentiate kuganda kana kuigua ruo niki. So tugaga numbness kana kuganda ni riria uraigua kiuga giaku kimwe kia mwiri ri gitire na hinya, ni kiraga hinya. A very good example ni ta moko maitu. Moko maitu ni magiaga na kuganda na makaga hinya. Wageria gutua macani aria mekuria icagi-ini, wageria gukama ng'ombe ndungihota kunyita runyondo ruu kana ndungihota kunyita macani mau, kana okorwo ni kwandika kwandikaga ri ni urora hinya wa kwandika kuu. Koguo niguo ningi describe kuganda kana numbness na gikuyu kiega. Niguo na numbness tiga he andu amwe maiguaga tucindano kou ni kuganda. Haya, haha kiuria giaku kiuma atiriri, kuganda no gukorwo kwi murimu na kuganda no gukorwo kwi ndariri. Hindi ria wanjia kuganda mwiri thiini waku ri na wanjia kuigua ukigia tunyamu twitaga jingiri kana ukaigua ugitheca thecwo na githungu tugaga pricking pains kana pricking needles, riu ucio ni murimu uyu tureta wa kuganda. Koguo ni ugukorwo wina kuganda, ugakorwo ukigua ugitheca thecwo na ugakorwo ukigua ni ta wina jingiri kana irio raigua indo irathie thiini wa mwiri waku. Now, nigetha tu expound andu aitu makorwo makimenya ri, kuganda kuonekaga ku thiini wa mwiri witu. Tondu andu aingi ni mokaga makiugaga ni maraganda. Kaingi kuria kugandaga thiini wa mwiri ri ni moko kana maria twitaga the upper lips na maguru iria twitaga the lower lips. Riu ni tuyuria atiriri, nitauga moko ni magandaga, maguru ni magandaga. Niki kirehaga kuganda guku? Nigetha igakorwo at the end of it all ni gakorwo ari murimu wa kuganda. Now, causes cia kuganda thiini wa moko maku ri ni hakoragwo na mithemba mingi. One, ni riria tugukorwo tukigua ngingo yaku ni iraigua ruo kana ngingo yaku muscles iria ikoragwo thiini wa ngingo yaku ri, na githungu ni iria twitaga the cervical region ri, ngingo yo ngikorwo ni ikomeirwo nerves ni ukugia na kuganda kwa maguru, kuganda kwa moko. Turari uhoro wa kuganda kwa moko. So haha ni twauga ati riria nyama cia ngingo yaku ciakorwo ciina kindu kiretwo muscle spasms kana kunyitana kwa nyama icio, ni tukugia na kuganda kwa moko. Tuiguaga atia? Kuganda kuu no kuoneke thiini wa guoko gwaku guothe, kana kuganda kuu no gukorwo ni haho tugaga giciri-ini, kana kuganda kuu no gukorwo thiini wa ciara. No muno tukoragwo tukigua kuganda thiini wa ciara no gakorwo kigua turatheca thecwo. Now, ni thomithanagio horo wa murimu wa arthritis. Koguo ni nyonagia uria munyiginyigi wa mundu ukoragwo uthondeketwo. Munyiginyigi wa mundu umite haha niguo wetagwo the spine, ukoragwo umite haha ngingo-ini ugaikuruka na githuri nginya haria twitaga njikariro-ini. Haha the spine ya the cervical region kana no twitaga ya ngingo-ini ri ni hakoragwo na tunyamu twitagwo the disc. Disc icio ingikomerwo ni kumagara ciumagaraga ikaumira nja igakomera iria itagwo the nerve root iria ikoragwo ethiete thiini wa moko maku. So that is the major cause iria irehaga kuganda thiini wa moko maku. Na tauga ni ugukorwo ukigua ta moko mau maratheca thecwo, moko mau makaga hinya, guoko kuu no kuremwo ni tuge ni ngari ugutwarithagia, guoko kuu gukaremwo ni gutwarithia ngari, okorwo ni kahua gutuaga nduranyita mbugu icio. Kwi angi okorwo ni ta kufunga kifungo ri ndangitungania moko mau afunge
kibungo kiria wega buttoning niyo twitaga buttoning ndangihota ko riu niko gwetagwo kuganda kwa moko maku haria ni ndauga no ukorwo ninge ukiganda maguru namo ni makoragwo makiganda na ndari ohoro wa kuguru ri ndari uria twitaga the lower lip kuma ruhonge-ini rwaku goikuruka kiero-ini nginya ciara-ini ciaku so no ukorwo ukiganda kuguru kuu gwe giothe neno ti muscle pull ni kuganda nigetha andu makorwo makimenya no ukorwo umite gutengera wigue ni wanyiteka kuti kuganda iyo ni muscle pull na ni ngoma differentiate ati no ukorwo wina thina wa kuganda no ukorwo wina thina wa muscle pull kana iria twitaga imunga angi macitaga ifunga tukirikiriria haria so tukaragio horo wa kuganda kwa maguru tuga moko ni magandaga riu ni twoka thiini wa maguru ma kianda ni motuga namo ni magandaga kuganda guku kuonekaga kuria ciara-ini kuma haria twetaga gathungwa-ini the ankle joint wageria kuhutia kuria ri uraigwa kuguru kuu ni kuhehete gukagia na kuganda ati ndungihota gukinya wega na angi ni maigua gukihea na kuria ndira-ini ndira igakorwo irakana mwaki ati akinya handu ri ndangihota gukinya ni uria ndira icio ciakanite thina ucio wothe ukoragwo giciarana na thina wa kuganda ngeka introduction ya kuganda ri kuganda kumanaga riria twagia na thina wa nerves maguru namo ni makoragwo mena nerves iria ikoragwo ati ingigukunya uguo kuguru ri nerve ni gutuika transmitted igathie nginya the brain ukamenya kuguru kuu ni kwa igwa ruo so ni tondu twina kindu gitagwo nerves kuganda kurokania twagia na kindu kiretwo nerve damage riu ni kigituthukagiria nerves. There are so many causes na ngumweta iria very common nigetha muthikiriria witu na mwiroreri witu ri akorwo akimenya. One cause ya gukorwo kiganda maguru niria tugaga nerve impingement thiini wa mugongo wa jikariro uria rwitaga the lumbar sacral region andu aingi mahoragwo mbica cia MRI kana cia CT scan ni tondu ni arathire akituragwo ni mugongo ucio angimairiria ugithio gituraga ri thina ucio riu wikurukaga thiini wa maguru akanjia kuganda maguru ni tondu hena nerve ikomeirwo ni tuhindi turia twi thiini wa mugongo uria wa jikariro so that is one cause ira tuga hena nerve impingement ati nerve ne komeirwo another thing ni twitaga nerve damage haria hena gukomerwo kwa nerve na hani twagia na thina uretwo nerve damage ati nerve iria kuria thiini ri ni ithukaga na tukiaria uhoro wa nerves ona mbere tukinyite haha nerve guthuka ni wari uhoro wa nerve gukomerwo hihi ne activities kana maundu maria ngoragwo mundu agika nigetha ugakorwo ati wakorwo komaga na mwena umwe muno ugakorwo ati nerve ni irakomerwo kana niki kingituma nerve ikorwo igikomerwo ni irakomerwo na formula ri nigetha mundu akorwo akimenya hihi no ukorwo ni guikara thi muno kana there are so many causes iria ikoraga diski twikoro ni raumiraja igakorwo ni irathi gukomera nerve wa mbere ni kuhuthira mugongo waku oru uri andu maliftaga indo nditu tariu ungikorwo ya kilo 50 ukoya ri wiki ri uguo wainamirira woya gikafu kiu kina kilo nyingi ri ugicoka na rugongo ri mugongo ri ni kwihinga wihingaga ugakomera disk twikaumira igakomera nerve so ni activities iria turutaga number 2 meikarire itu riria twikarira gitita giki njikareire ri kana takiwo ikareire ri twagirwo ni guikara na ango ya 90 uguo ni kuga ati ndaikara thi ri between my buttocks na gitiri da form ango ya 90 uguo ndigatinde gislounge kana kuinamirira do not slide tondu riria wa slide mugongo ria ni gukoma wakoma wahinguka riria uricoka na thiini ri tukagia na tension diski twigakomerwo the other thing ni uria tubendaga riria turoya indo nditu kuinamirira wagirirwo ni gukunja maru maku nigetha take balance ya mugongo wa iguru nigetha ukioya kindu ri kugia na kindu gitagwo equal distribution ya weight other things ni uria ungikorwo ni uraruta wira murito wina kilo nyingi icio ni icungagiriria thina wa mugongo uria urirehe thina wa nerves good ni wakorwo kiugo horo wa nerve gukorwo ni riu yuma gukomerwo kwa nerve ni thina wa mugongo riu tuguthiaga haria turauga horo wa kindu gitagwo nerve damage na tukiaria horo wa nerve manyite ni waya cia thitima iria ikoragwo ithiete thiini wa mwiri itukuagira information nginya the brain riu ni waya icio ndauga waya icio nicio irathuka na nio tureta na githungu nerve damage niki kingithuka nerve ikoragwo ithondeketwo ni kindu gitagwo nutrients na nutrients iria ithondekete nerves ni iria twitaga vitamins koguo ngikorwo wina deficiency ya
minerals na vitamins ri na ni vitamin ira twikata kaingi the vitamin B complex ri na viria ni igutwika cia guthuka. The other thing ono gikorwo wina vitamin nyingi nayo ni twikaga a medical condition igakorwo igituthukiria nerves. So hatauga hena nerve damage ni undu wa kindu kiretwo deficiency ya kwaga minerals na vitamins kana ugakorwo wina nyingi. Na riu haha niho nguga atiriri andu aingi ni matwikire akunyuaga supplements. Supplements ici ikoragwo na a lot of vitamins, ciina a lot of minerals. Wathie watungana na mundu na kuufara akwire no ni irahonia ndina thina wa nerve nyueno ugatura nyuaga miaka mingi ugiuka kuria thibitari twa guthimira ri ugakorwo ru wina vitamin nyingi thiini wa mwiri waku ciingi hathiini wa mwiri waku itiguteithia. Riu hau niho turario horo wa deficiency. Niguo ni twari uhoro wa nerve gukomerwo twari uhoro wa nerve gukorwo ithukite kana damage ke twaririe undu ungi ungikorwo gituma ukorwo na thina ucio wa kuganda kana calmness. Andu aingi ne maugaga ndio kana no ututhereria kana murimu wa sukari kana diabetes no ikorwo igikurehera na hihi correlation ya maundu kana association ya numbness na murimu wa diabetes okay. Kiu ni kiuria kiega muno tondu ni twarora riri other causes ingikorwo ikirehe thina wa kuganda thini wa mwiri no ukorwo wina other medical conditions tori ungikorwo wina murimu wa shukari na ni murimu ria twitaga wa diabetes. Murimu wa diabetes ni riria shukari kana ria twitaga glucose levels yaingiha thini wa thakame yaku. Hindi ria yaingiha thini wa thakame yaku ri shukari ucio thia gututhukiria nerves. Koguo ndacokia kiuria giaku no ukorwo na other medical conditions ta murimu wa diabetes ugakorwo ugiguthukiria nerves. Now andu aria makoragwo na murimu wa shukari ri ugakinyuaga dawa ri angikorwo shukari tu well controlled na dawa iria aranyua ri tondu andu aingi makoragwo me careless akanyua muthi rucio daranyua ni akagia na thina wa guthuka kwa nerves ira tureta nerve damage umuthi kana thina wa kuganda kuria thiini wa maguru. Nikyo wonaga andu aria mena murimu wa shukari ri ni aenda paga gugakorwo na thina twitaga neuropathy uyu tureta wa nerve damage akagia na kuhia kuria makinya akagia na thina wa guthesha theshwa raigwa ni ta thigiriri kana ni ta guthesha theshwa ratheshwo ku thiini kuonania thina wake wa shukari ri ni uciarireire murimu ungi toyu tureta wa kuganda umuthi. Another cause ya thina uyu wa kuganda ri ni medicines kana dawa iria ungikorwo kinyua. Dawa ciothe inyuagwo be it aspirin kana panadol kana K ni ikoragwo na side effects. No riu turoraga kindagitari ukauga atiriri tunyuaga dawa tondu ena more benefit gukira the side effect. So dawa ciothe ni ire side effect. So tukona dawa ta cia shukari ri ta dawa itagwo metformin ri the more you take it ni gakurehera thina ni tondu no irarehe mathina mangi ku thiini maria maratuthukiria nerve citu. Twakorwo tukiariria uhoro wa mathina na ni njwe he mundu kunjuritie kiuria kana undu wegie numbness ino kana kuganda ikoragwo ikiambiriria tu ya gukorwo wina murimu wa stroke kana ndio kana hena correlation nayo. Ore guthiaga ri stroke dikoragwo na sign ta ya kuganda. Stroke just come tondu kwina pressure nyingi thiini wa blood vessels. Koguo tikiambiriria gya gukorwo ati ni uragia stroke. Tikiambiriria gya gukorwo ni uragia stroke. But wagia stroke ni ukagia na kuganda. Tondu what happens stroke yagira thiini wa mwiri waku ri the first thing yekaga ni ku destroy the blood vessels igacoka ka destroy the nerves na tuga nerves ni ciatwika destroyed kana ni ciathuka ri riu ni tukwanjia ku experience numbness riria twagia thina wa stroke. Niguo na itwaria uhoro wa mathina na tutire na ndagika nyingi ke twaririe uhoro wa kihonia. Now kihonia giukanagia kana twikaga kihonia kana twikaga treatment like huthire ritwa treatment na ona mbere atwanjetie treatment ri he undu mundu angeka practice kana maundu ma etagwo home remedy kana uria ungika mucie numbness iyo kana kuganda ku kwambe guthire mbere atukinyete kuri we utuhe dawa hakwa ngwanjiriria the other way round gukorerimo magukoro makierwa muno. Now hari treatment tuthondekanaga depending with the cause ni tuga causes ni nyingi no korwo hena disc komeire
kana tweta nerve compression, no hakorwo hena nerve damage, no hakorwo hena hormonal imbalance. So twambaga tukamutwara thibitari, akaria na ndagitari, tukoya kindu titaga history taking nigetha umenye the cause ya thina wake. Ni agutwarwo thiini wa rabu agakorwo agithimirwo thina ukoneka, kana ni akuhurwo bica, ni kuri bica ta cia MRI tukona thina. Riu kumana na thina haria woneka ri niho riu twikagira treatment. Na riu kiuria giaku no uria atiriri, thina wa kugandwo ni uhonagwo? The answer in capital letter ni uhonagwo kuringana na thina uria wonekana. Riu ukuragia atiriri, ni kuri undu ungigitira, kana riria waigwa ni uraganda ri niki ungika kuganda guku guthire nigetha gutikanenehe gugatwika a medical condition? One ni gwika exercises. Tondu riria weka exercise thiini wa mwiri waku ri, nyama ciaku ni ku expand kana ni kuhinguka ihingukaga, tukagia na kindu gitagwo vasodilation, kana thakame igacera wega, kuganda kuria gugatwika gwa kunyiha. That is one. Number 2 ni gukorwo ukiria wega. Hare ni twauga atiriri, nerve citu ithondekagwo ni vitamins na minerals. Andu aingi matwiroreire, mundu ni aninite nginya wiki igiri atari aria itunda. Matunda na vegetables ni makoragwo magituhe vitamins. Koguo reke tutwike arei a vitamins nyingi kuma kwi mboga citu, kuma kwi matunda maitu, nigetha tugakorwo tukigia na vitamins. So mirire miega. The other thing ni kwaga kunywa mai maingi. Remember tugire nerves ciito ikoragwo ithiereire wa ici cia thitima tureta nerves muthenya wa muthiri ikoragwo ithiereire kuria thiini wa muscles ingiaga mai thiini wa mwiri witu ri tugiaga na kindu gitagwo muscle dehydration, cikomagara cio magara ri niho turigia iria wetire ibunga muscle pull, na niho riu nerve ciito iria twika cia gutwika damaged. Koguo twanywa mai maingi muscles ciito ni kurekania irekagia, mwiri witu ka vasodilate, thakame igacera wega, kuganda gugathira maundu matatu. Njagirwo ni guka kwenda gitari na ndirerwo ndikie, njagirwo ni guka kwenda gitari thutha wa thiku cigana? Tauga atiriri, kuganda no gukorwo ni murimo, na kuganda no gukorwo ni ndariri irakwira he kaundu karoka. No korwo ngoraga handu ngoragwo ngikorwo na kuganda kugu gathira gugoka gugathira, njagirwo ni guikara kwirora gwa kahinda kaigana atia mbere haha niho tukuga atiriri, a frequency ya kuganda guku ri iroka maita maigana per day. If it is often iroka maita mana matano ri, na iroka on one particular area ri, irakwira ni ndariri he undu ura happen. That is number 1. The other thing, angikorwo ni ta maguru maraganda ri, na maraganda memeri ri, ni kuonania hena thina handu. No angikorwo ni kamugando kanini, wa moya hanini gagathira ri, no much concern. No twauga frequency, kuganda kuu ri, kuroka how often. Angikorwo ni quite often ri, thie kwi ndagitari, kaba kwirage nduri na murimu, rather than kumairiria nyumba thina uyu ugathie na mbere. Andu aingi ni maraganda. Thangi muno Regina aranjira ndire na time ona hani. Regina he mundu haha aroria atiriri, kwigua ta wacemania na mundu kana wanyita kindu ukaigua ta gathitima kana ukaigua ta urahura mundu shock, iyo no part ya murimu toyo? Iyo no part ya murimu toyo. Tondu ra wahutia mundu kana we mwene akaigua ni tarahurwo ni thitima kuu thiini ri, tugire wira wa nerves ici ni gutwara kindu gitagwo impulses kana information. Information ici ingitwarwo cie nyingi handu hamwe ri, tugiaga na kindu gitagwo sparks kuu thiini ni ta kurahura shock. A very good example nigetha maerewe ri, ni ta thiini wa roundabout, gari ciothe ingihingũrĩrwo o rĩmwe ri, tugiaga na kindu gitagwo congestion. That is the same thing thiini wa nerves citu, ingi transmit o rĩmwe ri, tugiaga na shock. Na mangikienda ndimoke ndimaririe ri, tondu mere hare mangingora mere kuria mangikuona. Okay, show eno mwiroririe koragwo njega muno. Mundu ngikorwo wina thina ta ucio ri, njitagwo ndagitari Anyo Kabi wa Kamuge, na namba yakwa ni 0721902613. Thengio muno ndagitari. Thengio nani. Ngehoka mwirori ni wathoma kuhitukira gibindi kia muthenya wa umuthi na maundu maria ndagitari akorwo akiaririria o nginya kiumia giki kingi kiroka. Ritwa riakwa ni Wangeci wa Muriuki, njitikiria ngwire good night, Ngai wa moyo akurathime.